Hindi ya mihang'o ya kuruguria uheani wa basari ya makiria ma ciringi milioni 60 kiharo-ini kia ofici cia gicigo bunge gia Kuresoi ya Rugongo mwena wa Sirikwa, arutwo a mathukuru ma thekondarĩ na ma ngathĩ ya igũrũ mareyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia basari. Mũmbunge wa Kuresoi ya Rugongo Alfred Mutai akiuga kĩgĩna kĩu nĩ gĩgũteithia arutwo aingĩ mathomo-inĩ mao. Sasa 21 million imeenda kwa mashule zetu za secondary schools. Na secondary schools zetu we have day schools and boarding schools. Sawa. Kwa hiyo pesa budget ya juu imeenda to our day schools within the constituency. Unajua pia lazima tukue wachoyo kidogo, sababu hiyo pesa nafikiri principals wakienda nayo wanapea suppliers ya mboga, na mimi najua you also localize suppliers. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkenereirwo nĩ arutwo hamwe na aciari makiuga kĩgĩna kĩu kĩa basari nĩ gĩkũmahũra njeki haraya mathomo-inĩ mao. Nĩ twenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa basari icio, onakorwo ciraigana cirakĩta school fees yothe no nĩ cirateithia. Nilikuwa napenda kushukuru serikali kwa kutupatia bursaries za CDF ambapo tumefurahia sana, zimetusaidia na at least zime reduce the amount of school fees zenye tulikuwa tunafaa kulipa. No ona thengia wa arutwo a ma university na colleges kugunĩka na kĩgĩna kĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa kũnyihĩrio kĩgĩna kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩraga mathomo mao. Ũhoro wa capitation nĩ tũraheagwo mbia nyingĩ ũguo kũu mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru, no ta thaa ici nĩ nyihĩtio kuma 40 nginya 18,000. He icio 18,000 rĩ hena irio ũranengerwo, koguo iria ciraingĩra cukuru rĩ nĩ 10,000. Icio 8,000 rĩ nicio aingĩ itũ rĩ aciari tũmetere mategemeagĩra capitation hiyo. Watu wengine utapata hata imekuwa allocated 14,000, of which hapo tuna complain sana. That is not really fair, because tukipata bursaries maybe 6,000 tupate allocation ya 14,000 na school fees yangu ni 67,000. Alafu at the end of the semester pia nafaa kufanya exam yangu, and then naambiwa exam ni 15,000. Where am I expected to remove all that money? Riu arutwo aya morĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, kuona kwaga ũguo arutwo aingĩ mahota kwaga kwamũkĩra motungata ma gĩthomo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sirikwa gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kuresoi ya Rugongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.